Ciũria nyingĩ na nganja nene cikoretwo cigũmĩire riboti ya mahũthĩro ma mbeca cia mwaka wa 2017 na 18 kaunti-inĩ ya Kiambu thutha wa gavana wa kaunti ĩno Ferdinand Waititu gwĩkinyia mbere ya kamĩtĩ ya senate ĩgiĩ mathabu na kũrĩa kwahithũkire atĩ kwaya gũkorwo kaunti ĩno nĩ ĩhũthĩraga mbeca cia mũingĩ mabataro-inĩ ma thirikari nene. No rĩu wabici ya mũthũrimi wa bajeti Agnes Odhiambo nĩ yumĩrĩtie na gũtetera mathabu maya. No money was included in the budget. Neither did Kiambu County spend the 58 million to support South Sudan initiative. Akĩaria mbere ya kamĩtĩ ya ũiguano BBI, Odhiambo augĩte atĩ mahĩtia maumanire mĩtambo-inĩ ĩrĩa yahũthĩkaga gũthondeka riboti ĩno na atĩ nĩathũrimire riboti ciothe cia mathabu ma Kiambu na citiarĩ na mahũthĩro ma thirikari nene. The system that is used by all government entities is IFMIS. So there was a configuration issue at IFMIS. Riboti ya mathabu maya yonanĩtie atĩ kaunti ĩno yahũthĩrĩte kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi mirioni 973 cia kũrũgamĩrĩra mĩhang'o ya thingira wa iregi, ciringi mirioni 180 cirĩ marĩhi ma president wa nahau gabere, ciringi mirioni 591 cirĩ cia ũtungata wa honge cia thirikari, ciringi mirioni 804 cirĩ cia tabarĩra ya gĩthomo gĩtarĩ marĩhi na ciringi mirioni 58 cirĩ cia gũteithĩrĩria gũcokanĩrĩria thayũ bũrũri-inĩ wa South Sudan. Na matukũ manini thutha ũcio, kaunti ingĩ 8 cigĩkora na mahĩtia o ta macio, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie kanjũ ya magavana gũtabania mũcemanio wa gwetha thĩna nĩkĩ. We want to know who actually spent this money. Even me, I had to go back to my records to recheck and recheck again. My team is here. Ministry ya kĩgĩna ĩkĩonekana kuorotwo kuma mĩena yothe rĩu nĩ mahĩtia thĩinĩ wa riboti cia mathabu kaunti-inĩ, kuona ona Odhiambo augĩte atĩ ministry ĩno nĩ ĩbatiĩ gũtarĩria kĩrĩa gĩathire na mbere. We need a proper explanation also as we go by from the Treasury, because that is where IFMIS is housed. I think National Treasury needs to come out and explain to the public exactly what happened. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.